Ngai nĩakũmaga thĩna akahukia kĩnyararo kuona atĩ ũyũ nĩ ũmũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna. Reke kũnyitwo ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi njata Kĩmiti wa Gĩtaũ. Ũmũthĩ ndĩrimũtha thĩinĩ wa kaunti ya Mũrang'a gũkũ ndũgamĩte gwĩtagwo Kĩgumo Makomboki. Mũgũnda tũkĩte kwa mũndũ gwĩtwo David Kimani. Ũnũ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake mũthenya wa ũmũthĩ. Hihi wana kiro ũgeciria atĩrĩrĩ nĩ kwenda gũkorwo ngĩrĩma na ũrĩmi ũyũ rĩmwe nĩ ũgĩaga na matirũka, rĩmwe ũkaigua nĩ ndatirũka, rĩmwe ngakorwo nĩ ndacokereria no ngauga ndirakua ngoro. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkwenda kuona ũmwe wa arĩa mahotanĩte makauga nĩ gũtindĩkana na kũgiginyana na ũrĩmi-inĩ nĩ ngũkorwo ndĩkuo. Nĩkĩ? Nĩ tondũ gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩithia wa kĩndũ gĩgwĩtwo ngũrwe nĩ arĩithĩtie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩithia wa ng'ombe, rĩu hau nĩho tũrĩ, tondũ rĩu hau nĩho ngwenda we mwĩroreri wĩrorere ũtheru na ũkorwo ũkĩrora atĩrĩrĩ wongĩtua gũkorwo ũkĩrĩithia kana wanerirĩria kũrĩithia rĩ, hihi ma nĩ makinya ũngĩenda gũkorwo ũgĩbuata na nĩ atĩ ũngĩhota gũkorwo ũkĩrĩma ona wĩna space yaku nini ũgakorwo nĩ wahota gũkorwo ũkĩrĩithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na ningĩ Kimani nĩ egũkorwo agĩtwĩra atĩrĩrĩ gwakinyire atĩ akiuga niĩ ngwenda kũnyitwo guoko nĩ andũ metagwo CIC Insurance. Ũguo nĩ kuga ndicerete ndĩ waika, njerete na andũ megũtwo CIC Insurance gũka mũgũnda-inĩ ũyũ nĩgetha tũhote kũrora atĩrĩrĩ nĩkĩ na kĩahotete gũkorwo akĩgitĩra na ndakwĩrire kwĩgita ti guoya. Koguo tũkĩingĩra gũkũ ngwenda woe karamu gaku na karatathi nĩgetha wambĩrĩrie kwandĩka maũndũ marĩa ũngĩhota gũthoma kuma mũgũnda-inĩ ũyũ wa bwana David Kimani. Na tondũ tũtinda haha cai na karara, reke tũingĩre gũkũ tuganĩre hamwe tũkĩra atĩa twaririe atĩ Ngai nĩakũmaga thĩna ageka atĩa akahukia kĩnyararo gũkũ kwĩna heho ta bomu. Bye. Jambo, habari zenu? Muri andu ega? Ndakinya guku kwanyu muzuri sana. Ona wega biũ. Na niĩ ndĩ mwega mũno, manjĩtaga ũguo Kĩmiti wa Gĩtaũ. Na nĩ kwenda kũmenya wĩtaga atĩa nawe wĩtagwo atĩa? Niĩ ha marĩtwa njĩtagwo David Kimani wa Mũciri. David Kimani wa Mũciri nĩguo. Na niĩ njĩtagwo Esther Wangari wa Kimani. Ĩno nĩ family. Asante sana, ngwenda ombe ũgeithanie harĩa bwana David ũtũnyite ũgeni ũtwĩre gũkũ nĩkũ na hihi mũciĩ ũtũingĩra nĩ twĩha. Yes. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũcerera. Itũra rĩrĩ muoka rĩtagwo Kanderendu. Thĩinĩ wa Kĩgumo sublocation. Yes. Mũrang'a county. Nĩguo. Nĩ ndakĩra nĩ kuona mũndũ wĩtagwo Kĩmiti ndĩmuonaga kũrĩa Kĩũrũra mĩgũnda. Nĩguo mũthĩ twĩnawe haha. Mam karia wĩna kũ kana koguo ndiriaga gĩkombe ndĩkunda. Aca ke ndĩmũrekereria thiĩ agatungate. Ithuĩ tũkũrĩmarĩmagĩre haha. Good. Thengio mũno. Asante. Nĩguo bwana Kimani nĩ wega mũno nĩ gũtũnyita ũgeni gũkũ na njuge thengio mũno ona nĩ ũguo mũkoretwo mũkĩrĩma na ngwenda kũmenya thabarĩ yaku ya ũrĩmi yambĩrĩria atĩa, tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ kana twarerirwo no gũkora na ũrĩmi no kũingĩra thĩinĩ wa kĩndũ kĩrĩa tugaga kilimo biashara wahota kũingĩrĩra atĩa? Niĩ kĩnjuge ti niĩ ndakorwo ndĩ mũrĩmi hau thutha-inĩ. He mũndũ ũrarũgamĩrĩra mũciĩ ũyũ na nĩwe mũtumia ũcio wakwa tuma nake haha. Nĩ ararĩmaga ng'ombe no ti ng'ombe cirakorwo atĩ irĩ ng'ombe cia iria rĩa kwendia, nĩ rĩa kũnyua. Niĩ kũrĩa ndĩraruta wĩra ndahurũka ndoka kũrita ndaugire ti kũnoga ndanoga ndoka kwambĩrĩria upya na njĩra ya ũrĩmi rĩu tondũ ndoka gwakwa rĩu mũciĩ na ndauga nĩ gũgĩthiĩ nyambĩrĩrie harĩa ararĩ tũkĩnyitanĩte nake gũtũrwo twambe twake kiugũ kĩa ng'ombe na ng'ombe iria twĩ nacio tũ improve. Mũthenya wa ũmũthĩ haha ndamũkora no nyende mwĩroreri ũrĩa atwĩrorera ahote gũtaũkwo nĩkĩ mũgwĩkaga haha rĩu tũrũgamĩte ũguo nĩ irio cia ng'ombe tũrarĩma. Na irio ici tũrarĩma ciĩtagwo thara no nĩ ũrĩa thara ũrĩa wĩtagwo Super Napier. Tũraigua nĩ thara ũkorwo wĩ mwega mũno nĩ ũkũraga na ihenya na nĩ thara ũkorwo na higher protein content kũrĩ ũrĩa ũngĩ tũrarĩma hau thutha. Ũcio ũngĩ ona ndĩrawĩtaga Napier grass ndiramenya wĩtagwo atĩ ndĩramenyire rĩtwa rĩaguo ũretwo Super Napier. Nĩguo tũkũrora hana tũkĩruta rĩra ria. Gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ Super Napier wamĩkũria nĩkĩ na hihi thĩinĩ wa foda kana irio iria cia ng'ombe iria hotaga gũkorwo ũkĩrĩma ũrĩmĩte kĩna gũtigĩrĩra ng'ombe ciaku nĩ cirakorwo ciĩna irio kana ciĩna indo cia gwĩthondeka silage ya area ciagĩrĩire? Super Napier ndĩnayo ĩyo nĩ ĩmwe ya indo iria ndĩrarĩma. Ngacoka nĩ thiaga ndona handũ he kamũgũnda ngarĩma na gwakwa kũrĩ na mbembe
nä ndarä ma mbembe cia ng'ombe thå nä ngä tiga igä rä ithatå guo irå cia gwä ka atä cia kå rä a no iria ndarä ma currently right now nä cia kä nä cia kå he ng'ombe. Super Napier yaku kumitungataga na njira iriku gutigirira ati ona warenga ng'ombe icio citigũkorwo cikiaga Super Napier kana hihi uguthi kugura na nja? Super Napier ndrona nä tharo rakå na ihenya må no na må gunda å yå ndigwĩciria nĩ twĩkĩrĩte fertilizer. Tharo ũrĩa ũhandire July wĩ tũmĩtĩ na July gũkorwo kwĩna heho njũru mũno na August ũrambĩrĩria gũtuthũka mweri wa 8 no kuma rĩu kwara mweri wa 9 ũrashoot kũshoot na ũrashoot na hinya ũguo tondũ ona tĩri guo mwenyewe rĩ nĩ mũnoru. Thumu to urona haha ri uititwo guku ri niguo koretwo wi guku no ikinyo guo no igwa mugundo ucio urahomboya waro gutiri ucio ni muiru na ni ukorwo wi red soil no ru ni kuiru ni irire ni undu wa huma ni undu wa kiria ni undu wa thumu ni undu wa mwiroreri uratwirorera ri he bata wa gukorwo mundu ena Super Napier yake ingicagura ni ndikugura ndithiaga ngagura ri nawe we urekuriria ri nguranie gukorwo iki nie njuge gwenda space ino maybe kumihuthira no ndungi ngakorwo ngigura no riu we ni ndirona ukapitalizate na itina ngurani na ni ukuritie na different size uria ni muraihu uria ni ndirona mukuhi ni kuga to ni urarengetwo ita tutaririe niki ngwiciria kugura mahuti ma ng'ombe ni very expensive na chikotaga corona kahana uguo ri kuma hare guka hare ri ni guthii tharo cio wa kinya wego uguo ri ni ugitio kirigana rimwe ni mundu to ndanagura mahuti ni agurite wona ngiuga ndigucoka kurima irio cia mugunda cia kuria ri ni undu wa goro cio wa mahuti macio na ndingihota kurithia ng'ombe ya iria na irio solid cia gwika atia cia kugura nikio kiratuma wone ngiuga Super Napier to ni rakura na ihenya ni gugeria kugitira mbeca icio ciume muhuko ithie na ki cithie na mundu ungi ngaigua uga wina ga project kangi ka guthuga gu supplement irio hihi no tugwetere ni kariku na ni urakarutire kuma ku ni thia internet-ini uguo thoma hanini uguo na ndathire ngiona kindu gitagwo black soldier fly ona yo nguririkana ta hindi ndakuonire handu uria huruma kuria kwa master uhoro wa protein master riu nda ndonire uhoro ucio ri ndambire kwiyuria niki giki kirathi na mbere haha na ngimenya protein iyo tondu nyingi ng'ombe ni kwenda protein siri ingimiona ati ona ni nigetha ngi substitute cia kiria niho ndakiuga ni kwambire ka project ka black soldier fly na niko ndina ko hare it's just at the formative stage kare wa kiambiriria ndio mwiroreri ni arakona na ni arona ni hindi wa mbiriirie no gaka ni nju ni gegukorwo aikunengera kindu gigwitwo irio njega cia ngurwe na muno na ninge thumu no ri rutaga thumu ndeigwa kwaje ni thumu mwega muno ndikiu experience ite ndero ni organic na ni fertilizer njega muno irakuria indo gukuria ihenya niguo haya nyitirira hau riu hari atwarikia gukorwo tukigweterwo uhoro wigie the new project ino reonera ya kindu gigwitwo black soldier fly na black soldier fly iguteithagia muno na gukorwo ni ura rehe irio kana wika ikuruki thogora wa irio urathondekerwo cia mutukuria nanja nigetha ogere na ndungi ungihota gukorwo gi supplement riria urahe ng'ombe ciaku nguku ciaku ona kana riria urenda irio cia mutu irio ngihe mahiu maku hau niho ndenda twambe twikirie no tugicokereria ni tugukorwo tukieraniria hamwe na Mrs Kimani niwe tugukorwo tugicokereria nake gicunjĩ-inĩ gĩa keri nake nĩ tũkwenda kũigua mũthenya wake ũkoragwo hana atĩa kamũiria tũgũcokanĩrĩra na hamwe na ndadi nĩgetha agĩtũtware kũrĩa kwĩ ng'ombe tũkwenda kwamba kũingĩra gũkũ kwa ngũrwe tũrore nacio ngũrwe ũrĩa cigĩikaire kumania na hau rĩ maingĩ tũgũkorwo tũgĩcokerio kũrĩa kwa ng'ombe ndũkahutie mũtambo ũcio nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Agikoni hindi wakorwo kinyitania na ithui turi oguko kwa bwana David Kimani tukendea kwaria maingi megie urimi no ria wagirwo gukorwo kirima tugaga kwi andu aria tuthiari mugakora twi ukundu gwitagwo large scale na kuri andu aria twitaga medium na tuthiagwo nginya andu metagwo small scale andu different kuringana uria gurathi ukirimagwo no urimi o wothe wikagwo nigetha uhote gukorwo giteithia mundu ndirenda Madam Kimani tukorwo tukiaririria horo wigi urithia wa ngurwe mwambiriria urithia wa ngurwe na njira iriku hihi nicio ciokire mbere kana ni ng'ombe ciokire mbere ng'ombe nicio ciokire mbere ni tondu ni twakiendaga karia riria ndareraga niguo na ngiambia na ng'ombe imwe na ngithie uguo ngarithagia tutegwa ngiendagia ngithie uguo ngigia na mori igiri na riu hau nginyite in short
ndirari na ng'ombe ithatu no imwe iranyitwo ni mathina na ndirendia na riu kiugo giakwa kina ng'ombe 2 na njaũ 2 niguo riu ngũrwe ciokire hau thutha na ngiona project ya ngũrwe ni njega na ngũrwe itire wira muingi niguo though irio ni challenge no ngũrwe i wira mwega na ngiona ni ndionaga mbeca na ngũrwe ngakionganiriria na karia karia ndirona ng'ombe-ini niguo na ngiambiriria kurĩithia ngũrwe. Haya, ngũrwe hihi nĩ tuge nĩ kĩroko gĩaku kana rĩrĩa rĩothe maybe wauga nĩ ũratungatĩra ngũrwe ũkoragwo wĩra waku ũkoragwo wĩ tori? Wa mbere nĩ kũhatĩra ngũrwe niguo na wa kerĩ nĩ gũcoka gũcihe irio na wa gatatũ nĩ kũhe maĩ na nga make sure mundu uria ndinake wa wira wa guteithiriria ni ahata kiugo kiu na ni ekira mai matheru na thumu kuria ugeitagwo niguo challenge area nene muno mwacemanirie nao mukiambiriria to ni njui kwi mundu uratwira ndakauga no nyende kwambiriria urimi wa ngũrwe. Challenge ya mbere twiga ngũrwe ri tutiamenyete uhoro wa ngũrwe wega kwoguo ni twaigaga kiugo rimwe gitari githeru tukaiga mai matari matheru ikambiriria kurwa twana tukiambiriria kurwara tweta ndagitari niokire agitwira na agituthomithia ati kiugo kia ngũrwe kiagirwo ni gukorwo always githeru na mai me matheru na irio iria ciarĩo utuku ikahatwo igateo icio tugekira ingi fresh ngũrwe ũguo andũ moigaga atĩ nĩ yendete gĩko ngũrwe ndiendete gĩko koguo arĩa maugaga ngũrwe igĩko ngũrwe ndiendete gĩko ndagĩtarĩ agĩtũruta agĩtwĩra iria ciatigara ikahatwo no irĩo rĩngĩ niĩ nĩ heaga ngũkũ tondũ ngũkũ nayo nĩ gũkĩria icio matigio itarĩ na maĩ na ngakĩra ingĩ fresh na maĩ na kiugo gũikaraga gĩtheru mĩrimũ ndĩgũkorwo ĩkĩmũgia kana hihi ĩyo gwathire atĩa? Mĩrimũ nĩ kũrĩ na kaingĩ gũkũ gwitũ o ta ũrĩa ngũkwĩrĩte nĩ kũrĩ heho mũno kwoguo nĩ irwaraga mũrimũ wa pneumonia nĩ inyitagwo nĩ pneumonia na ciakĩnyitwo nĩ twĩtaga ndagĩtarĩ agoka agatũthondekera niguo. Ndume rĩrĩa mauga nĩ mũkũhe kĩndũ gĩtagwo ndikamũhũthagĩra AI kana mũhũthagĩra gwetha ndume nĩgetha ĩkorwo ĩkĩmũcabĩra? Nĩ twarĩ na challenge kĩambĩrĩria-inĩ hĩndĩ ĩyo twambĩrĩirie kũrĩithia rĩ tũtiarĩ na ndume no nĩ twakinyire handũ tũkĩona nĩ tũrĩthumbũkaga tũkĩgũra ndume rĩu tũthiĩte na mbere ya kũra tũkendia tũkagũra kangĩ kanini tũkererera igatuĩka o ndume nene ya gũcabaga ya gũcaba iria twĩna cio cia kike. Hihi rĩrĩa twagwĩta Daddy nĩ kũnjĩrĩte atĩrĩrĩ CIC Insurance nĩ manyitanĩire na makauga no mahote gũkorwo makĩinsure indo ngũrani thĩinĩ wa insurance yanyu rĩ nĩ mũconsiderĩte hihi gũkorwo mũkĩinsure ngũrwe cianyu? Rĩu tondũ nĩ tũthiĩte tũgĩciarithagia ikĩingĩhaga nĩ tũrakoretwo tugĩte atĩ nĩ tũkũinsure ngũrwe o ũrĩa tũrainsure ng'ombe tũinsure ngũrwe nĩ tondũ ũndũ nĩ ũkaga na ũndũ ũngĩũka rĩ kiugo ta gĩkĩ no wone nĩ gĩatigwo gĩtarĩ ngũrwe na hatirĩ mũndũ ũgeka atĩa ũgakũrĩha rĩu kwoguo rĩ nĩ tugĩte na mũthuri wakwa atĩ nĩ tũkwambĩrĩria ũhoro ũcio wa kũinsure ngũrwe. Nĩguo na tondũ nĩ wagwe tondũ nĩ ũkaga nĩ wega ũtare andũ arĩa kana wanakorwo ho andũ arĩa matainsuraga mahiũ kana ona mĩgũnda yao kana kĩrĩa kĩngĩ ũkaigua mũndũ akiuga aca mbeca icio nĩ nyingĩ mũno ndikwenda kũinsure kaba njikarage ũguo kwĩ Ngai matu-inĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ kwĩragwo Ngai ateithagia wĩteithĩtie na sana mũndũ akĩinsure indo ciake rĩ akoragwo ehereirie maũndũ maingĩ mũno na mĩtino mĩingĩ mũno kwoguo rĩ niĩ ingĩmatara ndĩmere atĩrĩrĩ mathiĩ kwa CIC mainsure indo ciao akorwo nĩ ngũrwe akorwo nĩ ng'ombe ona korwo no mbũri ũigĩte cia iria ainsure nĩ tondũ ũndũ nĩ ũkaga na andũ Gĩkũyũ kĩaigire atĩ ũkaga ũtukũ kwoguo rĩ mũndũ no ekore atĩ kiugo ta gĩkĩ gĩtirĩ ngũrwe ng'ombe nĩ ĩgũire ũgakĩrĩhwo nũ no wathiĩ kwa insurance ndĩna mani tondũ ndanona ngĩrĩhwo wathiĩ kwa insurance ndũkorĩra indo ciaku itikorĩra ũguo no gũingĩ matara na ndĩmaringĩrĩrie mainsure
indo ciao iria marimite. Good. Atiriri tukirikiriria one wira mbeu njithi ingiingira na mahote kwiriha. Nie no njire mbeu njithi atiriri handu ha mundu ringi kuonaga ati ndari wira agathi gukoma kambi akoiga ndire wira ati ngutinda o uguo ngiurura kwenda no mundu angienda ngurwe no ende na kakurwe kamwe ambiriri na kakurwe kamwe wambiriria na kamatha kamwe uthi na mbere na kuhe ndume na gutheremia kiugo giaku no gikaiura ngurwe koguo mbeu njithi nie ingimera mende wira uyu wa ngurwe tondu nduri minoga wa mbere nduri minoga asa nduri minoga na bata ni utheru na kwihoka Ngai hagai muno hagai muno asante sana haguno kwanja turagweterwa hagai muno makiria ni wega ko wira-ini uria wothe we uraruta wakoragwo wigite Ngai mbere nigetha maundu maku namo magoko matheremete tori urona wa ici citheremete ngoro ici ciiguku ndire twambe twikiria thiini wa gicunje gia gatatu riu ndenda tukinyukie tuingire kuria ng'ombe-ini na tuthie tukarori atiriri hihi ng'ombe ici nacio ciroragwo na njira iriku ona ningĩ tukwenda kurora atiriri ndaigua mama kiuga ati kwi hindi ateire ng'ombe tuigue kuma kwi Bwana Kimani atwiri atiriri aiguire atia riria ng'ombe yakorirwo ni yakua na hihi ni arihirwo ni undu wa manu mangi maingi ni tugukorwo tukĩarĩrĩria mau le thutha wa kahinda atari kũraihu. Riu twi guku ng'ombe-ini kiugũ-ini kia ng'ombe na guku reke ngwire ona gaki ona kamwe ndungiona utheru uria wi guku ni 100 top notch niyo iguru muno makiria na wira uria urutite guku ni wira mutheru no riu ri nyuma na haria wambiriirie ndona ara no mundu hari ambagiriria kiugũ kirio giaka wakite na meciria mariku reke njuge kiugũ kiu ni kiega to ni kiandereire ciana niguo no maciaro makio ri ni moru to ndateire ng'ombe na riu ni woka retire na ni woka hari riu urimi uri utarajiriria wambiriirie na ng'ombe kana wambiriirie na gwaka kana wambiriirie na irio wambiriiria ng'ombe ndari nayo iyo ng'ombe no ndathire na mbere nayo ndari ng'ombe njuru ndari oyo yari kiugũ kiria imwe ni akuire yo ndakwire imwe ni akuire igiciara no ndatigirwo na ki na mwari uyu na mwari uri ungi niwe mukuru niguo acio ni ndambiririe nao ndoka ritaya no maumite oha na maumite oha riu ndoria ndagitari anjirire atiriri ni ndikagure ng'ombe na nja breed yakwa ti njuru no ndiakwi breed ni njega nie ni ndagitari wanjirire no ng'ombe thina mbere na ku improve ng'ombe icio iciarane na ndahe nyamu metaga sexed ng'ombe oni iri njaragira kairitu na already ng'ombe icio ciere ni cienjarire tuiritu ng'ombe yaku ino yakuire hihi ni wanyicuite kana gwacokire ugithia ati Ngai ni mwega uria uiguire mutumia akiuga na haria ri ni twakoretwo twa minshua na ni undu Ngai anga eraga mundu ari kiambiriria-ini ino urimu wake kamwira aca hati guthii uguo no ng'ombe yo ni kindu kia bata mihe insurance niguo na ndakoretwo ndaminsure 150 ana me wanchuite na ndainsurite na CIC insurance girigana ria 50 hathiri atia riu daktari okari ni akionire ndari na mathina mayo ma muthemba riu kwira akwire giciara na gitwara report kuri CIC na matiarire marigu ko bia cia kwaitiorire ni ndarihirwo ni CIC kuri mundu ta insuite ri ungenda kumwira atia ena ng'ombe ciake mundu ndakone ku insure ng'ombe tari goro niguo aca tondu ngiri icio 11 hari ng'ombe igiri ri itagirira na 500 hari ng'ombe paia no niguo cia ciara 135 ko dia insure ni kura cigiori ng'ombe yakwa ni kura giorire kumanya na hari ari ng'ombe ciaku ni cioka guku kwa kinya ni feeding tatutaririe feeding yaku mekaga atia ni ha oro feeding ndi na kindu gitagwo silage niguo ndambite kwenja irima irima riu ndenja irwo ni andu anga matoi makienja irima rihana kioro iriku biu riathi na kuria haria ndenjeire ri na ndarite polythene ngithika mahuti na ngithika iguru mbia nacio na huko ngucire ni huko na guku rungu ri nicio kirigitura marima irio icio ri ciatuikire thumu ngitiga no horo wa marima riu ndagwire ndathii mugunda ngatua thara kana mabebe ngoga ngamekira martali
ndio silage ndina umuthi e maratathi-ini no ngwicira ngithia na mbere ng'ombe cia ingihari ni ngwaka mwako wa ihiga ngahara hota kumakindira hau. Good. Ni ureciria in future maybe gukorwo kiongerera ng'ombe ingi iria wina cio? Ng'ombe ni nguongerera no ndikuongerera na kuruta mbeca muhuko niguo aca tondu breed ino kuringana uria ndagitari anjirire ri ti breed njuru njagirwo ni kumu improve tuchao ni ura intend kuishua tuchao ndorite insurance makanjira gacau ka mweri umerire matinge insure no ge gutweiria guthii na mbere ri no ma insure riu tatura twakwa twi haria ri twina mieri 4 na nuthu kamwe tukagikena mieri 5 gogo nego insure niguo ni ndona kindu gigwitwo the finaci thukuma na kindu gigwitwo na handu ndona nginya atumia mararimira mirio ita tutaririe iyo nayo irimagwo na njira iriku kwi thumu uria wi guku no gukuthika kuu kana hathiaga atia mundo wakwa ni ndihuthagira fertilizer tukiambiriria urimi ni gutahuthagira fertilizer niguo no ni ndikitie kuona urimi wa fertilizer wina goro tondu raruta ciringi ki muhuko githie kugura no ng'ombe no hari kindu ndathomaga ringi tene kietagwo biomass transfer kana circulation ng'ombe igakuhe thumu thumu ucio ugekira thara-ini thara ucio ukaruta mugunda ukarehera ki ng'ombe koguo indo icio ciothe ira circulate ki mugunda-ini ucio riu hau ona hangiri mumiri iyo ri tutihuthaga fertilizer hau ona tu spinach ona hetu ngitwega na haria kiandari hatire fertilizer twikiraga na nyamu iyo korwo erurite no uge ni hurie ni hure folia feed hatire kindu ta kiu hatire ndatuthagira guku ni thumu wa ng'ombe na wa nguru hari undu ungi ndarikia kuona utheru wa guku ni wigite utheru wi iguru muno utigagirira atia kiugo giaku ni gaikara ki dry na gi githeru to ndirona gi githeru ng'ombe hana mundu utheru waku wa nyumba ri ni mundu na korwa gitengerania naguo muthenya o muthenya utheru wa ng'ombe ri naguo ukwenda kuruhana tawa gwaku nyumba thiini ino niyo nyumba ya ng'ombe na nigethe kuhikiria wagiru no ukorwo ukiona ri no makaikara handu hega no amigitira hari mirimu no amigitira hari kwa gukuima hari gukuima iria ni ukuhe iria riu utheru ucio nuguo twikaga uguo rucini thita kama arikio kama na gacoka igithie toro hwaini igakurehera irio giko kiu giothe itite igetwarwo haria mugunda waku ni mutheru wa kuma oja nginya na thiini na kuria kungi na ndiraigua ukigwetera arikia ukama no uyu turagua arikia ukama na mukoragwo na andu igana aruti a wira ndakorwo ndi na aruti eri niguo no riu turi nie nake na mutumia ithu turaruta wira uriku uyu arikia ukama ni ndingihota gukama ru moko makwa ni mekuganda no akinya uhoro wa gutheria ri ni tugutheria hamwe riu tukorwo turi aya mwana ketagwo atia mwana ketagwo Jordan Jordan ni muko nake guku utaro waku wa muthia kuri mwiroreri uria ratwirorera mundu wothe ukui hii ungenda kumera atia tukirikiriria haria ona bururi witu Kenya ungenda kumera atia igera kuga ati urimi ni kuo mbeca itigarire niguo tondu mawira ni magire na turaigua mbeu njithi iratindekira iki protest tuthorekerwo mawira ni thirikari no mawira mari oguku migunda ona yanyiha teknology no irathiikite atia iriite na mbere koguo kamugura kau kanini wina kori ni ukuhota gukurithiria ng'ombe ni ukuhota gukurithiria tuguku tunini ni ukuhota gukurithiria ngurwe at the end of the day ni urona he ciringi roka ki iroka muhuko koguo reke njuge ati twacoka migunda-ini twikirire urimi uria agirwo ni gwikwo ni tuguteithika ni tugukorwo twina tutena mathina ma mbeca ndego tuhe namba cia thimu ni undu wa mundu ungenda kwaraniria nawe mundu ungenda gucerera kana ona mundu ungenda kunyitanira nawe thiini wa undu umwe kana undu uria ungi urorete hau nie namba yakwa ya thimu ni 0721 700 352 good na itura tugire ni itura riri ni thiini wa Murang'a county Kigumo sub county Makoboki location Kaderedu sub location na no itura ria Kaderedu thank you muno ni kutirikania asante sana ocio mwite David Kimani na David Kimani arikia gukorwa gituthomithia maundu maingi mega maku maria tuingirire gwakinya ni uhoro wigie feeds twashare ngogo we onera uria wagirwo ko gikuria super nipia yaku rurua rwaku wagirwo ko rugithondekerwo na njira eriku twatwikania twataririo wega ni mam ati wega undu ngihota gukorwo kireithia kindu gigwitwo ngurwe ciaku no hote gukorwo githondeka mbia na ningi
arikia kuona ati tugurwe twake ni tutheru koguo ngurwe ni endete utheru ithomo kiu giothe twathoma guku kwa Bwana Kimani kuma ria tukiingirire o nginyagia riu hinda ria kinya ria kuga ni twarikia tafaria tunyitanire hamwe na CIC Insurance aria magakwira wega kwigita ni kwega gukira we kwigita ni kwega gukira kuhonia yeni kwigita ni kwega gukira kuhonia koguo ndukae gweterera ati hindi ria urwarire nirio guthi gutengera gwethana na CIC Insurance tengerania nao riria wina hinya nigetha riria ungikukumuru ungiuka ukorwo na kega ha kwigita Kimiti wa Gitau nirio ritwa yakwa tafarira niria wendete tafarira hotani mugambo wa murimi kuma guku mwena wa Muranga niko ndenda tuganire hamwe twaririe riu ni tondu ndirona dadi ni athie na tondu ni athi na hau hangi ni ndati gugu kwa bagame ikamalili kama ng'ombe na ndiranjire ari nywira ndorere kai diga kamega sau gosia neko ukawe kamu koko toira tuothe ni tuora ndatigo ndio wika ugo no yajirie kugoca kigoco thank you very much tucamanie thĩinĩ wa tabarĩra wegi